Ni mutino utigite indo cia makirima besha ta nguo cia arutwo na indo cia gukomerwo ni arutwo ithukangitio ni mwaki uria ututhukire utuku wa gukea umuthi thukuru-ini wa iritu wa Gitithia ona gutwika gutire murutwo ogurarire mutino-ini ucio kuna marari o irathi-ini. Tigani Ngai mwega korakorwo ciana ciumite uu turona uu tiguo tungiroiga no riu turoiga umuthi ni tugire na kea kingi na maithuru magi. Riboti irakinyire ni ndimenyire rucini tondu arimu matina tumenyithia uria kurathie na mbere ni kwirwo njirirwo ndagiuka riu ni nguka ni tondu niwe ungikigwa thina wa muthemba ta ucio ri no kinyo utengere tondu mwana waku eku na mwana wocio ungi ukimenye thutha wa maundu macio marahanire kana thutha wa mwaki ucio niki uria kurathire. Ningetaka kujua sababu ya hii moto mahali imetoka ndio na sisi tujue kama ni watoto wamechoma ama ni mtu ametoka na huko ama ni stima, hatujajua na tungetaka watufanyie uchunguzi ndio tujue hiyo moto imetoka wapi. Aciari aria megwikinyite thukuru-ini uyu makimenereria urugamiriri wa thukuru makiuga mahingireirio nja na gutire ndumiriri ona iriku mekuhetwo. Tutie tuna mwarimu ona umwe koguo tukarigwa ati kariki kiraria kingi tondu o enyewe ithuĩ tuhana ta aciari matagiru tuhingiriria nja ya gate na hatire information maratwe. Karigwo ithuĩ ene ciana icio na tukite tukarehera arimu twakirigwo atiriri kiria kiratuma mage gutuhingurira magituhe maundu maria marathie na mbere ri ni twerwo haha kwina uthuthuria wi kuu thiini ithuĩ he handu mangiuka magitwire atiriri inyuĩ aciari tutire na thina ciana cianyu ihana na guthie na thina ta mwarimu. Na una thengia gwa arutwo amwe gukorwo matari na nguo cia gwikira mario thukuru-ini riu aciari makihoya metikirio mainuke na ciana ciao. Toto tunaona mpaka wako na slippers, wako na mafesa, hawana nguo kwa sababu ati walikuwa wametoka kuoga. Kwa hivyo hawana manguo, hawana mavazi, vitu zao zote zimechomeka. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka guku aciari makiurio thuthuria bara nginya wekwo kuona tirita ria mbere mutino ta uyu kuhanika thukuru-ini ucio. Uno atukira kia muno na maundu macokete gukorwo makiumira o hindi gutwakinya ta muteno koguo twina kiha muno ona ta ciari ona ni ndi muciari tondu ni ndikirerete ciana na riu muthenya uyu wa umuthi wikinyeria mathaini ma guthie riera-ini gutire ndumiriri igie mutino uyu kurekereirio ni urugamiriri wa thukuru uyu. Tungihoya oko ni principal etikire tu kwaragiria aciari nigetha muciari akagia na mwihoko ati kwina maundu marathie na mbere tondu no yongihota gutuiguithia wega o toria tuokire tukiaria nake mwana agitonya cukuru tondu tutiagikorire mundu ungi niwe twekire atia niwe twakorire. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Nungari wa Kamau.